Tumkaribishe chairman. Murera Jasi mwekuo mwĩ sawa mwakiuga mũrĩ sawa na mũramenya Bibilia ciĩkaga mũndũ na gũkũ ũguo mwĩkuo na nĩ mwagĩthurwo angeithĩrie ũguo na guoko kũrĩa guothe mũrĩ kana tiguo andũ akĩona mwĩhumbĩte yerũ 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 no yerũ kana no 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 kĩbindi no kĩbindi. Okay, wa mbere nĩ ndamũcokeria ngatho mũno andũ a nduthi mũrenda twarĩria na Gĩkũyũ kana Gĩthwaĩri? Nataka niseme asanti sana kwa watu wa Nduthi wale ambao wamekuja katika hiki kikao, na pia namshukuru gavana wetu hapa wa Matangi, His Excellency wa Matangi. Kuna Muratha hapa wa Muratha na neighbor, na kama hamjui hawa watu, hata kama mko pande hiyo ya Kenya Kwanza, bado nyinyi ni marafiki zetu. Huyu gavana wenu hapa, gari zangu za ya kwanza, ya pili, ya tatu, yeye ndiye alikuwa ananiuzia, na hiyo ya mwisho akanipatia bure. Unaona, huyu naye wa Muratha hapa, wa Muratha uniangalie tafadhali. Maitũ wa kaunti mũno waigua ndĩ kũrĩa kwa baba rĩ, ndikoragwo na thĩna ndĩkũiga baba haha hakwa ha ta rĩu nĩ niĩ principal wa Azimio ndĩ haha ndĩrathikĩrĩria na maũndũ matingĩthũka mũndũ witũ. Ta rĩu haha rĩ, haha nĩ handũ hagũkwenda mũrore biũ. Your Excellency Governor wa Matangi, inegene rĩrĩ ũraigua haha thĩinĩ wa Kiambu County nĩ kwenda at least thaa ingĩ ũkaringa ngundi ya ndoguo, karinga ngundi ya ndoguo na nĩ kũigua inegene nĩ gĩgũthirathira. Wona kanyamũ wona hechi agĩndwaria mũno haha auga atĩrĩrĩ, nĩ ekwenda gũtwara ngari ta icio itwaragwo nĩ mabunge. Ona ithuĩ no tũthure, ona ithuĩ no mũthure. Rĩu ona ka budget gaka gagĩthondekwo rĩ, gagĩthondekwo ka mirioni ta 50 ũguo kiumia andũ a Nduthi hau. Gavana, na inyuĩ mũgĩthondeke sacco Kiambu yothe rĩu mwĩ haha mwaikĩrio ka 50, ona gavana no arore one atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ ega mũno ĩ, mwaikĩrio ta igana gĩkinyio rĩu hau nĩ kũringana na ithuĩ kũbanga wĩra. Otherwise nĩ tondũ ndarĩ mũndũ wa nduthi rĩ, nĩ njũĩ mahinda ma nduthi, gatuthi nĩ kahoragio mũndũ agĩthiĩ nĩ mwene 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 nĩ njũĩ gatuthi nĩ konaga kĩndũ 500 magana kĩ na wathiĩ mũno ngiri kana rĩngĩ ũkaumĩra kana tiguo. Maũndũ macio ma ũhacĩra rĩ, macio mũraragĩrĩria haha mũkiuga ũhoro wa banga map rĩ, nĩ ndĩmoĩ mũno kana tiguo. No rĩu rĩ, Your Excellency Governor rĩ, angĩkorwo kitambulisho gĩkwenderwo 2000 rĩ, ngiri cigana? Gĩtambulisho nĩ tondũ ndĩ mwena wa ũregani rĩ, gĩtambulisho gĩkwenda gĩcokio harĩ harĩ igana tu kana tiguo? Ĩno ngĩrora andũ aya nduthi rĩ, amwe ũkauga andũ aya rĩ, arĩa nĩ andũ ega mũno, marute wĩra thikũ igĩrĩ ithatũ makwambĩrĩria handũ ĩkana atĩa ĩkana atĩa gĩtiguo, na ndũrĩ nĩ kũruta wĩra. Nao andũ aya mbathi rĩ, gavana rĩ, ũtangĩmera mageragĩre bara, mageragĩre bara kũrĩa na tigũke nĩ ya Joe no rĩu macio nĩ maũndũ ma kũiguithania gĩtiguo. No mangĩiguithania rĩ, mageragĩre bara rĩ, na inyuĩ nyendaga kũrĩa rĩ, kwĩna thĩna ũrĩkũ? Ndatuĩkire chairman wa Mount Kenya rĩ. Wanyita? Ndatuĩkire kana ndinatuĩka? Mũtikahinyĩrĩrio na kĩa Mount Kenya, andũ nĩ marorwo wega, na ndĩracoka ndĩrerwo atĩ ndirĩ mũcara, mũcara nĩ ithuĩ. Mũcara nĩ kĩ? Na wabici rĩ, hatirĩ wabici ya chairman wa Mount Kenya. Wabici nĩ niĩ nawe, wabirio. Rĩu no mũhaka tũrute wĩra. Ndĩmũteithie gavana kũrehe ũiguano wa kaunti. Mzozo wa ma MCA, MCA mũrangiri 8 hau ũguo gavana ngiri 8 ũngĩcigũrĩra mathabu haha akĩoya nyũmba ya ngiri 20 rĩ, rĩngĩ ona mũikie kana ĩrĩ hau rĩ, nĩwona hau hatirĩ kĩndũ hau, hau hatirĩ kĩndũ. Rĩu wĩ nawe rĩ, gucagia andũ aya kamahingĩra kanyũmba na hau, maũndũ mothe ti ma thirikari, mangĩ nĩ maku, na ũhoro nĩ ũkwaga. Ĩrĩ wa matangi ndĩraina ma MCA maya ta 20 manjereire nyũmba gwakwa na ndĩramathĩnjĩra ndegwa, maranjĩra gwatangi nĩ kwa matangi ũmwĩre atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtirĩ na thĩna nake, ndũkĩũke tũbange wega biũ biũ, twatua tũrĩa kanyamũ karĩa tũrĩe tũrĩe tũrĩe, harĩa makauga atĩrĩrĩ nĩ mahingĩire biũ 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 biũ, rĩmwe mũndũ nĩ ahingũra ritho ũguo maũndũ magathiĩ na mbere kana atĩa? Njĩra ici twĩkuo twĩkuo nĩ mũrĩhaga license cia ngari cia nduthi, no na rĩmwe mũgakĩheo free mũgĩthiaga mũgĩthiĩ free tondũ mũrĩ andũ ega. In fact kura iria mwaheire wa matangi nĩ nyingĩ mũno, ndwanyita na mũthiĩ na mbere gũsupport atongoria aya anyu. Ndio ndĩraugire ndikwenda kũmenya kana mũndũ nĩ wa Kenya Kwanza kana nĩ wa Azimio, cigũkũranĩra gũkũ thĩinĩ, cigũkũranĩra kĩ? Ona mwathani augire atĩrĩrĩ, ũthamaki wa Ngai rĩ ũhana atĩa? Ũhana ũguo, thawani na ikũrane. Rĩu mwanyona haha tiwe kuongerana matharau, mũkamenya ndĩ o haha rĩ, na no ndĩraikie thauti harĩ ũrĩkũ kana tiguo? Nĩgetha tũkoragia andũ akĩũria atĩrĩrĩ, maugire nĩ mũgaikia birioni 50 gũkũ kwa andũ a nduthi, nĩ mũikĩtie? Thaa ici ndĩrona passport akaunti ya ngiri inya ĩrĩ cigana mũgwanja, ya ngiri 12 ĩrĩa ya ithathatũ ngiri 12 nĩ rĩ. Maũndũ maya Your Excellency Governor nĩmũkwenda mũrore, tondũ rĩrĩ nĩ kũnyitanu kũnyitanĩra biũ, nĩ kũnyitanĩra biũ. Ona atumia angĩ nĩ kũra maroraga nĩguo, no nĩ tauga atĩrĩrĩ, mbara yothe Your Excellency ndũkanahenio nĩ mũndũ na mũkora yothe ũrigicĩirie hau ũguo. Mbara nĩ nda, nĩkĩ nĩ nda kana tiguo? Tondũ andũ aya rĩ nĩ marenda kũrera ciana, nĩ marenda gwĩka mũndũ, mũndũ nĩ arenda kũgũra kaburoti. Rora andũ aku wega wone haro, na ndũkũnyita mũndũ wa nanja gũka gũbanga wĩra wa mũratha, gĩtiguo hau. Kei ndĩmwĩre kaũndũ kamwe, kĩrĩa tũkwenda nĩ unity kuma Kiambu, Mount Kenya yothe, Gĩkũyũ, Embu na Meru, tũnyita na wona twanyitana rĩ maũndũ nĩ makwagĩrĩu. Andũ a nduthi nĩ tũkũmũsupport na nĩ tũkũnyitana. Niĩ ona ndikwenda kũmenya wĩ wa kĩama kĩrĩkũ kana wĩ wa bottom up kana wĩ wa kũ kana kũ, na niĩ tondũ nĩ principal wa Azimio ndĩ haha ndũgamĩrĩire baba, ndĩ hau nĩkĩ? Na nĩ baba no aragĩkũra ena mĩaka 80, rĩu nĩkĩo arandũma njũke nakũ kana tiguo? Rĩu niĩ nĩraikaraga na mũthuri ũmwe nĩgetha akamũhoyaga kĩrĩra, no ti kuga nĩ njĩra njũrĩte, ndĩ sawa. Ndaigua mũcemanio wa ndĩru ndĩha ta rĩu rĩ, kĩrĩa ngũmwĩra nĩ unity, tũrute wĩra twĩna kĩ unity. Tigai kwenda andũ maume kaunti iria ingĩ Murang'a, Kiambu na kũrĩa kũngĩ gũkũ mokaga kũmũbanga. Rekei andũ mabange maũndũ mao ma inside. Ti kuga atĩ mbara ici nĩ irakenia andũ mũno, tondũ kwĩ tũmũndũ tũngĩ tũracocera mbara. Your Excellency ngwenda ũrie atĩrĩrĩ, mbara ici rĩ no Kiambu, no haha Embu na Meru, na ndũkaigua mbara ici outside Central Province nĩkĩ? Nĩkĩ? Haha hena kaũndũ Hena kĩũndũ na mwaikĩrie box ĩyo rĩ, mũgũkora Indian Ocean. Na tiguo njũgũ. Nĩguo mũnyite mũno. Ũguo ngwenda mũnyite gavana wanyu wega. Na ti gavana wanyu, nĩ gavana witũ. Niĩ ndĩ wa Kiambu, ngoragwo harĩa hetagwo Ndienda. Hau mũno. Ũguo kura yaku ĩngĩ ndara gĩikio na gũkũ njikagia haha he gavana na haha Mũratha. Gatiguo. Ũguo nĩ andũ a bata mũno, na ma MCA marĩa ũrona haha nĩ andũ a bata maheo gĩtĩo. Ona kanda ĩno itũ haha ĩno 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 mũmĩrore wega mũno. Ĩyo nĩ ya bata. Haha nĩ ndokaga handũ ndatũraga gavana ndaikaraga Kamae, ndarĩhaga ciringi 50 gũikara Kamae, ngoke haha na mũgithi ũyũ ngathiĩ gũkoma Mwiki. Ũguo nĩ ndĩ ya before gũkũ jeshi ĩno nĩ ndĩmĩũĩ gũkũ guothe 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 guothe, ona no ndĩmwĩre na marĩtwa. No rĩu rĩ, mũtigainegene, gatiguo mũcarie andũ representative haha. Nĩ njũĩ gavana nĩ mũndũ wa bata mũno. Mũngĩmũkora wabici rĩ, ta rĩu ũguo mwathurwo ta mwaũra rĩ, mwaũreha rĩu matigũthiĩ ho, rĩu mathiĩ aya mathurwo mathiĩ makore gavana tene, tondũ okagĩra rĩngĩ 11. Nĩwanyita njiguaga okĩraga 11 akanyuaga cai kũu wabici. Mũrĩmuona gavana ta ũcio? Nĩ njiguaga gavana na rĩmwe ngiuga nĩ ngwenda gũka echonjo nĩ ateithio. Mbara ici nĩ itiganwo nacio, ingĩ nĩ ciũgũrũki na itirĩ handũ igũtwara andũ, itirĩ handũ igũtwara kĩ. Wanyita mũndũ ũmwe nĩ athurirwo Kenya Kwanza, nĩ athurirwo Azimio, andũ nĩ marute na matige maũndũ maingĩ ma maũndũ maingĩ ma gũtinda magĩthumbũra andũ. Rĩrĩa mũreka ũguo nĩ development mũrathũkia, mũkonaga mbeca cianyu handũ ha ingĩrutire wĩra nĩ gũcoka iracoka nĩ ũndũ wa ha gatiguo. Na rĩu kĩrĩa ngũmwĩra andũ aitũ, mwaruta wĩra na atongoria aya nĩ mũgũthiĩ handũ haraihu, na mwaremwo nĩ gũkinya kuo ona niĩ no mũndũme hana ndacemania Mount Kenya. Twanyita nĩ njũĩ nĩ mũigaga ithano, mũigaga rĩngĩ mũkaiga 500. Njũĩ thĩna rĩ, na mũrakĩiywo nginya mũcara rĩ, to mũnjikie kagana, mũtingĩnjikia rĩu nĩ ndiũka kagana kau nĩ mũrĩnjikia. No mũthiĩ na niĩ rĩ, mũtikĩndorie thĩinĩ wa sacco ĩyo, tondũ ndithiaga kuona ĩrĩ o gũkũ nĩgetha sacco ĩno ĩretwo ukimwi. Atĩ gĩthara ukimwi boda boda. Ndĩrenda nyitĩre tarĩ mũkingo iyo na inyuĩ rĩ, nĩmwacaria rĩtwa rĩtarĩ na discipline. Ona inyuĩ rĩu rĩ, ngũkiuga atĩrĩrĩ, tũrutithanie wĩra na andũ arĩkũ? He mbeca cikoragwo kuo nyingĩ mũno, na tũngĩikara na atongoria aitũ wega nĩtũgũteithĩka. Inegene rĩtirĩ handũ rĩtwaraga andũ. Ta rĩu atumia arĩa matũraga manegenaga kũu nyũmba kang'ethanaga kũu nyũmba makĩhoyaga magĩtuagia maru rĩ, mathumbũraga arũme ao rĩ, kwao gũtikũraga. We nĩ ũrauga rĩu nĩ andũ mũndũ nĩ akirĩrĩrie, ona change ndĩonekaga na mũthenya ũmwe. Ona mũndũ atamenyete bafu ona bathroom nĩ ũguo nĩgetha kũmũruta korenda ona andũ othe karĩ araika nĩ araika no ithuĩ tũtũikara hau hau tũrĩ na baba, no tukauga mũrute wĩra na tũrutithanie wĩra na inyuĩ. Gũtirĩ supermarket ya Azimio kana ya Kenya Kwanza, ciothe tũthiaga handũ harĩkũ? Rĩu ngavana atĩ rora andũ aya wega, ici nĩcio kura ciaku ciothe, tacirora ũguo, ici ciothe nĩ ciaku ciothe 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 ciothe, kana ti ciake? No mũrona na andũ acio othe, reke tũgĩe thayũ thĩinĩ wa Kiambu, tũgĩe thayũ thĩinĩ wa Kenya, na twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma haha nĩ Kawĩra Mwangaza, rĩrĩ rĩngĩ wa Mũratha, rĩrĩ rĩngĩ Moses Kuria, rĩrĩ rĩngĩ wa Igũrũ, atĩ karĩ o haha Central. Ndiũĩ kana nĩ mwĩna hakiri ta ũrĩa ndĩreyũria. We nĩ mũrarora mũkona ũhoro ũcio? Rĩu rĩ, ũgũrũki wothe ũrĩa mũru ũrarĩ haha Central, ona andũ aya rĩ matikĩoya intelligence magĩtwarire mũthee kũrĩa Rutoi makĩmwĩre haha rĩ hena maũndũ marathiĩ na mbere no ũracocera ngũ icio ũcio ũcio kamũtamũkĩmũtuĩria okorwo nĩ njũkĩ kĩringwo mũndũ akĩehere tondũ nĩ ĩmwe kana igĩrĩ aya marathiĩ macoceire niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ ngwendaga mwĩke ũguo rĩ no ngĩra kana ndute kĩndũ kana ndige ndute kĩndũ kana ndige nĩ ũira wa ma ndingĩruta kĩndũ angĩkorwo mũtingĩndeithia kũruta nĩwanyita ndakorirwo ndĩ na boda boda ndĩ wa kĩ na maithikiri na kĩ niĩ ndiũ ndĩte na rĩngi haha rĩngĩ nginya nyũmba ĩngĩ ĩtagwo Mumbi House haha nĩ mũrĩo nginya rĩrĩa gũkũ kwarĩ iwanja na rĩmwe rĩ ona thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ mũkwenda mũkaragia na andũ a reri magatiga kuoyaga mũgũnda mũnene tarĩ o mena taitũ ya maũndũ mothe nĩwanyita maga rũgiri rũgacokacokio ũguo nĩgetha at least jeshi yone gwa kũiga tũthiĩ kana na gakwĩre na kwĩrĩra kana tiguo nĩngũririkana haha he hĩndĩ ĩmwe ndacaragia nyũmba ngĩona nyũmba ga ciringi 50 na nĩ ndaturire na tondũ ngavana haha nĩekwenda kwaria rĩ niĩ nĩwe ndatigĩrwo ũhoro ũcio nĩgetha ũhoro ũcio rĩ ũkinyĩrie William na andũ arĩa angĩ mena kũu rũgongo na nginyĩrie baba na gũkũ ĩĩ kana atĩa no rĩu twatonya wĩra-inĩ wa development rĩ reke twaranĩrie we wega kana tiguo ndacaria ũguo ngona nĩ kũnyitani mũno haha he mũndũ ũngĩndeithĩrĩria ũngĩnjikĩrĩria tondũ mũrathekia ũguo nĩ harĩ haya tarehe kamũira ndute okorwo wĩna kanyamũ hau na nĩ ũgũteithia andũ bodaboda toka nako na niĩ njarie gakwa haha wehe ndũngĩrekerwo maguta tarehe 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 we mũtu wakũheire mbeca nyingĩ mũno we na ndũracokia ngatho thank you thank you auta ngiri igĩrĩ ciĩkĩre nĩ kũrĩo nĩ kambuni ĩrĩa yahotana rehe na akorwo nĩ 50 bob rehe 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 ũhoro tũsapoti ici imwana cia nduthi gũkĩra hau no ici ti cia kĩngĩ aiaiaia gavana nona ici tũngĩa citigagwo cio nĩ ngiri ikũmi nĩndĩraririkanio haha rero tũretha kĩndũ gĩtagwo one man one shilling one vote mũkĩrehe na ndeherwo kanyamũ gakwa hau nathĩ tũrĩkie chairman thayũ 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 we namba ciĩka ici ciũke nĩ ciũke nĩ ciũke ĩkĩra rwĩmbo ĩkĩra rwĩmbo Thank you very much. Ndĩmona kĩũndũ kĩa bata mũno. Bado haya ĩĩ makĩaragia na mũgĩũkaga rĩu tũrenda ngwĩciria icio nĩ mbeca nyingĩ mũno rĩu na niĩ ndiakiuga nyandĩkwo hau hau na 100,000 ici nĩtiguo Na tukiuge atĩ rĩu tũkĩarĩrio nĩ mama county. Ithe tiguo? Oh, thank you, thank you, thank you. Na rĩu tũrute twĩ hamwe kana tiguo? Na tũteithanie tũrore maũndũ macio ma security, andũ arĩa makuaga mĩkora gũkũ matige gũkua mĩkora, rĩu tũrute wĩra ũrĩa ũrũgamĩte nĩgetha tũthiĩ na mbere we wega. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na we nĩ kĩndũ ũrarehe kana nĩ kĩ? Wĩra bata. Thank you very much. God bless you. Asante Setororo chairman wewe. Makofi, makofi ya chairman, asante sana. Sasa Jojo, ulikuwa unashinda kuuliza mama boy child ako wapi, si ndio?